Akiaria arĩ thito-inĩ cia kũiga magetha momũ mwena wa Naikuru, mũikairigĩti wa NCPB Irigo augĩte thito ici nĩ imenyereirwo wega na nĩ cihotete kũnyitĩrĩra arĩmi na kũmakinyĩria ũtungata na njĩra ĩgwete. Ingawa nilisema kwamba hatutaki kununua kwa ndeni, si ndio? Kwa hivyo pesa ikitufikia mara moja tutawaeleza na tuanze kununua. Augĩte atĩ gwakwo kwa laboratory ya gũthũrima wagĩrĩru wa mbembe no gũteithĩrĩrie makĩria harĩ kũhũrana na ũhotekeku wa mbembe gũthũka. We have also established labs, as you have seen. We have a lab to test aflatoxin and other toxins or other toxins which are adverse to our health. Maya mahandĩkĩte rĩrĩ arĩmi makoretwo makĩũria thirikari yeherie mũkana wa gĩthimi kĩa mbembe iria ciagĩrĩire gũtwarwo thito iria cirũgamĩire ngiri ĩmwe harĩ o mũrĩmi. Tutaangalia quantity which a farmer can supply, kwa maana hiyo pia iko na reason. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũgeria kwagĩrithia ũrĩmi wa irio nyũmũ bũrũri-inĩ rĩrĩ onjoria arĩa magĩraga irio nyũmũ mabũrũri-inĩ ma nanja makoretwo nĩ igũtha thutha wa thirikari kũrũgamia ũrehi wa mbembe kuma mabũrũri-inĩ ma nanja.